Muraya. Ngoma. Muraya ringi. Amaritwa geto shikiarie kana shite kauga. Semana gena mitabu-ini ya inoro o muthenya wa kiumia. Gikurera tabarira ya thuthira ngoro Mwathani murathime. Amen. No thuthira mundu augirehwo. Etuo kia guthire ngoro. Mchungaji. Thengi Muraya. Mwathani agocwo ringi. Githiria murataguo cio muriganite wira ni agithio ni KK muno. Thengi njitagwo KK kana Karanja wa Kamau. Turutaga wira kana tukiruta wira na Stano Mwalimu na tukaga thini wa mitambo ya Shore FM rucine kuma thinacara nginya thaa 4 cia kiroko tafara itagwo Rwiga. Muthenya wa Sunday tugacemania thini wa tafara itagwo Kindira ituge turi hamwe na muthuri witagwo wa Rukemi. Mwathani amurathime muno makiria. Stano arari murata wakwa muno na nikio ndikinyitie haha na nguhoera family yake na aria othe matigitwo niwe ahakuhi odumwe na wasani ona colleagues yake. Ngai atuhe thayo na makiria aturi roraga muci ucio thini wa ritwa ria Jesu. Uga amen. Amen. God bless you. Thank you so much. Ni mwe wega timu ya Shore yuma haha no pastor ndego kinyete ndokiro rwitwo ni akinya tafadhali. Bishop my apology. Bishop KK. Bishop no kumagarito ndahite Bishop kwege ugo. Mwathani agocwo. Njikayo ugo ni tondu inyue mwe muoyo itiguo. Tarikari ngocwo mwe muoyo we ukiri muoyo. Ni utia ikarombo ekete reke tucanja muke itiguo. Tondu mandiko mugite handu andu eri kana atatu mari Ngai ha. Ogo twena Ngai kundu kuriku. Ni njitagwo papasi mufenje. Ni koragwo kuria mitambo-ini ya Mworoto FM. Tafara itagwo cokereria. Twina madam mwiha itagwo wa Karindi na ni ekukimugeithia. Ni ndikwaria maingi tondu maundu maingi ni maria maritio na bado nitwakenda kunengera kanitha. Ni ngwenda kuhe pole family ya Mwalimu Stano na ndimere Ngai aromuhe kumiriria na tuge Stano ni gukoma komete na ni tukamukora itiguo tuga maundu mothe mekika tondu wa wega wa Ngai tutio gitumi no mundu hindire kire kinya agakihuruka na ithui tumiririe tutarata na family na Ngai ni egutuhe umiriria. Ni ngwenda wakarinde mugeithie nigetha tuikare thon tugucoka tuthie wira-ini tondu tuka kuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini. Geithania madam salimiana rege toka giakwa giki Muraya ringi njitagwo wa Karindi wa Ndithi kana wa Karish na ngoragwo mutambo-ini wa Mworoto FM toka na papasi mufenje kuma thaa 10 oginya thaa 1. Wa mbere ni rambirambi kuri family ire tigitwo ni murata witu turendete Mwalimu Stano tuge Ngai ekite kwenda gwake na ndoragio kiuria oguo ni gweronire kwagiriire ithuĩ ngira tungika no kunyitirira aria matigitwo heno ndwitagite def Asha. So reke tuge Ngai ekite kwenda gwake. Ni ndimurenda sana na Ngai wa moyo murathime. Asante. Dore wa Karindi makofi. Muraya. Bwana asifiwe. Mwahore natia. Bwana asifiwe. Uthagutha ucio ngimwire onawe muoyo. No we mutarajiwa. Wire oguo. Farafara no tukagera ithuo. Nditagwo Jeff Kuria, koragwo kuria kwa Inoro. Marucine thinacara nginya thaa 4 gwiciria mundu uria wa mbere wacemanire na Mwalimu Stano ari nie na ngimwita kuria kwa Inoro ndumereri citu cia macakaya kuma kuria kwa Inoro FM the whole team na Inoro TV tukakurehe ndumereri citu cia macakaya tutikwaria muno tondu ndarora muhunjia haria mathaa make tuna ta memoru no ni wihia wa atangathi na athekania ni wihia witu gucarithiria mutungatiri uturekere togwika Jim auga muthenya wa jeshi mujeshi athikagwo no muthenya wa comedy mukomedi ni athikagwo ni muthenya wa muici athikagwo ni IC sasa oguo muturekere ni tondu wa kuya mathaa maingi manyu no mane ati muthuri uyu witagwo Mwalimu Stano he deserves it na ahuruke horo nacio matigwo the comedians and the other comedians hau aratigire muthie na mbere. Ngai murathime na mwike wega. Asante. Thank you. Dore Jeff Ruhiru wega tafadhali. Riu twina murata witu muno aya ndenda tugeithie
na ije ndiramenya ni atia guthire no maundu mothe no sawa tuhurire Karangu wa Muraya ruhia goka gutugeithie wapi nuru ya Mr. Wonderful. Asante sana Kadiri. Atungatari itu tutiite muno family ya Mwalimu Stano na andu a Banana aria othe mokire gucakaya na kuumireria family ino. Mwathani witu arogocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni ni kwaga ciugo nyingi kwaria. One kwenda kwaria kiugo kimwe njuge atiriri. Murimi uria uhandaga mbembe riu ni hindi itu ya kuhanda na ni tuhandite. Ngithiururuka mugunda waku one mbembe ino na ni yaku na niwe wahandire. No ndukwenda weterere igaciara ni ukwenda kumihe ng'ombe. Kwi mundu ungikuria kiuria ungiuga mbembe ici ciakwa gweterera nginya ngendia mikohoro nianga he mundu ungikuria kiuria ungiuga mbembe ici ciakwa gweterera nginya cigakura biu ndicicurie na ndure ndware githii. Kwi mundu ungikuria tutikuria Ngai kiuria tondu uragio ciuria no ni athaithagwo. Ndina thaithagwo tukwenda tuthaithe Ngai witu tumwire ino tio yari miaka itu ya kuma guku thi ikana itiguo. Stano mutugateri ni atiga twana ni atiga family. Ngai ni andeithirie muno tondu ni thiururukaga bururi-ini witu wa Kenya muno kuria kwaragio ruga ino ya Gikuyu na andu ni matuikire hinga. Na munjitikirie njarie ona kabanja Gikuyu andu muthenya uria maragia me kiugo kimwe no muthenya wa mathiko. Thiko ici ingi nginya mutumia uraganaguo uria aranyitagirira muthuri kuma rucio nirio uiguaga Gikuyu-ini ugituika uria mutumia ucio muru kuroga gutuika uguo guku. Ngimuhoya tu mutumia wa mundu wikaine uu onake ni amenyekaga. Andu a Banana rekei mutumia uyu acakae muthuri wake na thayo. Family rekei mutumia uyu acakae muthuri wake na thayo. Inyo mutikwirirwo we niwe ukwirirwo. Na ndikie na haha hindi iria mutumia ta uyu atigwo ndatuikaga mutumia wa andu othe riu atuikaga mutumia wa Ngai. Tiganai na mutumia wa Ngai tondu Ngai niwe uramwehereirie muthuri na giti kiu gitina tigwo utheri. Ngai niwe ugikaragira. Tiganai na ciana ici reke ici ciakae baba wao na thayo. Ndinauga kwina thina no ni tondu out of experience ni thiururukite muno ni ndamenyire ati andu tiega na nikoretwo ngihoya Ngai muno na nikwendagwo na mutungatiri utuhoere Ngai. Mwathani reke tuikaikare guku turere ciana citu undu gutire mundu mwega wa kurera ciana tiga muciari uria mwene ciana icio. Hamu icio na ndiraina hamu icio haririo na muthuri uma haha wa kuma kuria gwa Coro oiga atiriri muthenya wa umuthi andu mari kuheo kanya nginya ayo the wona haha turari thiini wa industry imwe na Stano gutiri mundu utaugaga ni ndiukaga kumarora. Maya Ngai ni maheni. Maya Ngai andu aya matigoka. Ithu ndu gukora twakorire maheni makihenanio twi ciana na tukimenya ati miario ria ihutagia andu mathiko-ini ni kuga ni twikaga atia urimu ucio tugithii tugucitie mbere ona ithu muthe tugaga no turikaga atia. Maitu ni kwenda gukwira aya matigoka. Mwana witu wihokage Ngai no tutanauma guku umuthi ni kwenda twitikirio twike wega tondu mundu uwi gwika wega ni wega na ndekaga ni kwihia. Ni turamenya mutu wina goro no thirikari ni natuguithĩirie irakinya 150 na gutire mutu wa mutumia wa ndigwa na mutumia muhiku
othe mari gukinya nduka-ini maguraga mutu na mbeca. Israeli matuko mari 40 magucakaira mundu wao akua na mambagiriria immediately mundu ucio arikia guthikwo. Mutumia uyu ni hindi ekumenya ati muthuri wake ni athiete. Matuko maya aracakayaga kuri na andu ingi muno marokaga na magathie kumumiriria. Aya othe ni megucoka kwao riu watigwo wi wika na Ngai waku. No umuthi ithuĩ no tutwikira mutumia uyu kirathimo. Matuko make 40 magucakaya aikare nyumba akaririra muthuri wake akiriaga na ciana ciake ikanyua tondu arata ega ni mokire mathiko-ini ma muthuri wake. Kanitha ni mukunjitikiria njike uguo kana ni mukurakara? Thank you baba, thank you. Wai moko na iguru muge muhunjia rathimo. Gwendaga andu aria othe nginya aria mekuria nja mahingurirwo njira ka Jim ndikoina hatire bata wa nyine na rwimbo ru rutingigurira mundu mutu umuthi no ndute ngiri nawe urute ngiri family no ikare wega matuko maigana ona mutumia uyu atanamba gwiciria ni ati arikaga nigetha muturire wa family yake urugame na tondu ni kuona ati andu ingi muno mekugaga uria Stano e murata wake athuri aria othe meguku mwathani witu arogocwo athuri mutirajigwa athuri mwathani akumio amen angikorwo wi muthuri na niramenya ati nawe no ukue no tige mutumia waku na ciana rugama na iguru ndoke ndeherwo cuka haha igongona ria mbere riria tukwamba kuruta guku ni ria kuria mwathani ithuĩ ta athuri twetĩkĩrie tuikaikare tutige guthie na ihenya ni turehe kĩondo kĩu thengiũ Ngai akũrathime gwĩcirĩtie gũtirĩ na kĩondo aria mũrĩ haha tuhingũrĩre igacĩra wega kanya gaka ka mbere turamba kũhe athuri na mũnjĩtĩkĩrie tondu ndi life kuria gwa Karangu wa Muraya mwana witũ nĩ ũkũrũgama ĩni thengio ci mũnjĩtĩkĩrie niĩ nĩ ngwĩkĩra namba ĩrĩa mũkũnjĩtĩkĩria nigetha ona haya maracakaya ngiri ici ciothe urona haha Kajim maracakaya makiuga ũrĩa Mwalimu Stano ararĩ mwega wega wa muthuri uyu ukomete haha ndeto ciake no ciaririo no we ndangĩhota kwĩyarĩrĩria ngoro-inĩ yaku ngĩiguithĩka atĩ no wende kũrũgama na family yake nĩ nyandĩkĩrwo namba na ihenya na marĩtwa ma M-Pesa ĩrĩa tũkũheana nginya harĩa online nigetha mũndũ ũngĩigua atĩ no wende kũgũra mũtu ũmwe wa mũthenya ũmwe ciana icio ciarĩa onake nĩ ekũrathimwo ĩkana yugo tiguo nĩ ngugĩte na gĩtĩo angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũthuri ũrũgame angĩkorwo nĩ ũraiguithĩka wĩ mũthuri rũgama na igũrũ nĩ wega ũrĩa ũcio mũriganĩtie nake ũnjĩra kana nĩ mũthuri nĩ tũraikara matukũ-inĩ meo mamwe renda namba ya mutumia wa Stano na nĩyo tũgwĩkĩra na nyambe ndĩheane disclaimer nĩ njega ona nĩyo tũkũheana namba ĩno tondu nĩ twamĩheana ona inyuĩ mũrĩ online rekai mutumia ũyũ acakae na thayũ maũndũ macio ũroĩ na ndũrerĩte mũthuri wake tũtinakũhe namba tũkũhingũrĩra avenue ya kũmwe stress ĩkana itiguo gũkũ nĩ kumĩrĩte andũ angĩ mendaga mbeca irutwo ciarutwo nĩrĩo mokaga kuga harĩ ona ũrabatara gwĩka mũtumia ũyũ nĩ mũgima nĩoĩ ndahikĩte mwana mũtikamũthĩnie ndamũthaitha heanei namba 0721 tumepili na page Kajimu itu wazee nĩ gũka mangĩroka athuri reke nguonie matikambe gũka reke tũmĩtwĩkĩrĩria ya namba tũtirĩ acerere ona ndaigua Jeff kuria auga kona mũthigari thigari nĩcio cingĩhiũire kũ arabu na kanitha ũrĩa mwega rĩu nĩ ũyũ mũnjia andũ aya ona mangĩrũgama na family ũcoke ũrũgame uge marathimwo andũ acio nĩ arathime ĩkana itiguo namba ya thimũ nĩ 0721 592 913 na ngĩheo marĩtwa no naita nayo marĩtwa na githĩ tũngĩambĩrĩria kũruta nigetha tuona githĩ ndirĩ mũthuri nĩ 0721 59 29 13 mwathani ndaru
Wathani ndaruta riri igongo na reke njike ikare ndere tuone. Okera namba. Njira ikahora ndi mukuri. Aretwo Rose Gicero. Niguo? Ni. Ni nicio kwa nĩ ndũmĩte. Ngajimcokera namba ĩyo nĩgetha tũmapinĩre haha. Namba ĩyo nĩ 0721 59 29 13 0721 59 29 13. Right. Amana yo rekera hire tena o hindi ĩrĩa batiĩ gũkorwo njĩkĩrĩte namba. Poleni sana. Tanile kĩũru gĩkĩrũaga na maũndũ marĩa mega. Haya 07 cokera rĩngĩ rĩu 0721 59 29 13. Yes. Nĩ ndona nĩ Rose Gicero. Zero 721 na ndamĩpini haha 0721 59 29 13 0721 592913 Rose Gicero 0721 59 29 13 0721 59 29 13. Asanteni sana. Riu athuri yothe nĩ gugĩte athuri mũke athuri rehe indo cianyu. Ati njĩrũ ndikagwete cio no woni waku na mwega no wage kũringana na wa mũkũri. Nĩ gugĩte athuri tũrũgame wazee tabei mũke nĩ wega tumia nĩ mũrorera mũriganĩtie na ni no wega kamũririkania mahe igacĩra aborũgame hau baba aborũgame tuone kana mũthuri gũkũ ũrĩa ũkire mathiko-inĩ maya no mũthuri ũmwe. Athuri yothe nĩ arĩa metirwo itugĩ reke twambe tuone wazee nginya arĩa othe mararutaga wĩra na Stano nĩ wega ona mũndũ wa kamera wambe gũkũmonanie wega. Ĩni athuri na nĩ kanitha tũigĩte ambei mũke na haha mbere. Wathani waroro ũũ he matuko maingaingĩ Ngai. Yani mathuri nĩ atandatũ gũkũ Ngai. Okay, athuri na anake sole basi. Nĩ maroka mama waume. Ndĩmwĩraga mbeca ihana mũrimũ ũyũ Kĩmiri ũtirĩ mũndũ ugaga nĩ arĩ. check na wangu tafadhali menya nĩtha twena DJ. Aya hora uguo Koina
Nĩguo Ngai waku nĩ wega nĩ hau agũkinyĩtie ona gũkũiga muoyo nginya ũmũthĩ nĩtha akwa iguĩrĩire Racia Ngai iria itũragia andũ muoyo iromũtũria mũno tondũ woguo mwanyitirĩra bamĩrĩ ĩno Ngai aromũrathima bamĩrĩ ya Stano Ngai ũroraga atumia a ndigwa ũroraga ciana cia ngoriai na ciana cia ndigwa arotũra mũroraga nĩtũmwendete mũno no tũremwo nĩ gũkaga no mwathani nĩarĩtũteithagia harĩa twahota tũkamũnyitĩrĩra Ngai amũrathime. Amen. Tũhũrĩre Karangu rwega tuge onake arathimwo Ngai arathimwo utikiuga wega Ngai arathimwo. Thank you muno Karangu nitukenaga nĩ ministry ĩyo yaku ona wahũrwo umenye kwĩ andũ makwendete gĩkota kiu weka tutingĩriganĩrwo mwathani agocwo rĩu amwe akũrathime Karangu na gwĩke maũndũ mega na hinya mũno he twana tũgũkĩte gũkũ twana tũtũ no tũigue ũru mũno na tũmene piũ atĩ Kajimu okire